ushindi wetu. Usitaki waongeze na matusi. Sisi tunadai haki yetu. I have lived through many threats, blackmail and intimidation. So nobody is going to threaten me or blackmail me to do the things they want. Jikanerio eno ya mĩario gatagati ga President William Ruto na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩho ndariri ya ica ikuhĩ mũno ya kuonania ũrugarĩ wa kĩũteti bũrũri-inĩ ndũkũhoreraga watĩra, na mũthenya wa rũciũ ngwatanĩro ya Azimio nĩtanyĩtwo gwakĩrĩria ũrugarĩ ũyũ na makĩria mũcemanio-inĩ thĩinĩ wa kĩharo kĩa Jacaranda. Mĩcemanio ĩno nĩ ya gũthiĩ kwaranĩria na Kenyans kũmatwarĩra ũmwe ũyũ twĩnaguo rĩu kahinda-inĩ gaka nĩguo nao maigue atĩ kweri wĩra marutire ndwarĩ wa bure. Haha twĩna bara gatagati karĩa maroiga tũgĩe na strong opposition in relative resources na arĩa angĩ maroiga aca tũtikwenda opposition, tũkwenda tũkorwo twĩ thirikari-inĩ kĩ thĩinĩ tondũ kũu kwĩ indo iragaĩrwo. Athomi a maũndũ ma kĩũteti maugĩte atĩ kũrĩ na itũmi iria iracũngĩrĩria Raila kwarahũra mĩcemanio ĩno ya kĩũteti. Kĩmwe gĩacio arĩ nĩ atĩ mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũranjĩtie kwaga hinya, nayo thirikari ĩkĩonekana kũgĩa na hinya mũingĩ, na ũguo Raila agĩetha njĩra ya kwĩyarahũra nĩ nginyagia kũngĩgĩa na mũthigithano ũyũ. Na twathiĩ na mbere na kwaranĩria maumĩrĩra ma ndeto ĩyo ona makuma kuri andu na ikyo turacieta people's barasa. End game yao is to have a popular uprising ili kuheria Ruto in office. It's very clear. Sasa wale kama hawakutosheka hiyo ni yao, lakini waendelee kuota. Raila akoretwo arĩ mũtongoria ũtambũrĩkanĩte na gũtindĩka thirikari arĩ mũng'ethanĩro nginya agetherwo njĩra ya kũhorio. Na hĩndĩ ya President Daniel Moi, Raila aheirwo kanya thirikari-inĩ Moi arĩ na muoroto wa kuha ambunge ya gĩtaro kĩa Nyanza nĩguo ahote kũhetũkia maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa bunge. Na hĩndĩ ya President Moi wa Kibaki, Raila nĩ aheirwo nuthu ya thirikari mwaka wa 2008, na ũndũ ta ũyũ ũgĩcokera kũgerera ngeithi gatagati gake na President Uhuru Kenyatta mwaka wa 2017. Hihi Ruto ekũhoreria Raila na njĩra ĩrĩkũ? Ruto ena hinya wa kumanage Raila without having to have him in the government. He controls every aspect of government in terms of all the instruments, sheer power. He's at peace with the judiciary. He's in control. His people are in control of parliament, and he is comfortable in the executive. Ona gũtuĩka Ruto nĩ endekithĩtie gũthondekwo wabici ya mũng'ethanĩro, ĩno ĩkĩonekana tarĩ njĩra ya Ruto kũmũhoreria. Ĩyo nĩ formula ndĩreciria Raila ndekũmĩtĩkĩra tondũ it means that in 2027 he'll be relevant. It's a formula that Ruto will insist on. Kwenda hiyo barabara wanataka ati ya kugombana na wao sijui nini. No angĩkorwo Raila ndakũgũagũa gũtindĩka thirikari, Ruto onake ariona gĩbarũa gĩa gũthaka karata gake wega nĩguo ndakahe Raila ngumo ya kĩũteti. How do you contain Raila without producing political matters? Arĩa megũtũma opposition ĩgĩe na moral legitimacy. Na opposition nayo ndĩkahota kũgĩa na chance ya kũdepict the government as a tyrannical, dictatorial, authoritarian government. Kwa ihinda rĩrĩ maitho ma bũrũri ma kwĩrorera mũthigithano ũyũ magĩeterera kuona nũ ũgũbucia mbere ya ũngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Gojiri.